Yes, gavana wetu ameamua kwamba itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru taũni-inĩ cia Kiambu na njĩra ya kwambatĩria mũramatĩre wa gĩko, thirikari ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie kũgũra rori ya kĩrĩu ĩrĩa ĩthaĩtwo na tekinoronjĩ ya mwanya harĩ ũrogoti wa gĩko. Macini ĩno njerũ ĩrĩ na ũhoti wa kũrogota gĩko na njĩra hũthũ ũkĩringithania na rori ingĩ, amu nĩ ĩrahota gũkindĩra gĩko noguo nĩ ĩrakua kĩingĩ makĩria, ĩranyua maguta maingĩ, nĩ ngunĩkani yothe noguo gĩko gĩtirahurunjũka gĩthiĩ gũteo, amu nungo wakĩo ndũragagia mũingĩ. Wĩra wa ngari ĩno nĩ gũkua takataka, no ĩna macini special itamarĩ maya ma kawaida. Takataka ĩkĩragwo ĩkahihinywo, kuo nĩ gũkua takataka nyingĩ na ihinda inini, na ngari ĩno nginya harĩa takataka itagĩrĩrwo aruti wĩra matiragiĩka ũhoro wa mĩgongo na kĩ, tondũ icio ingĩ cikoragwo cirĩ igũrũ na nĩ wĩra mũritũ mũno wa kuoya takataka ĩgĩkagia igũrũ. O rori ĩno ya mwanya ĩrĩkanĩte kũhũthĩria rogoti ya gĩko ĩramwĩrĩire makĩria, aikari a Kiambu rĩu magĩtanya ũtheru mataũni-inĩ nĩ ũkwambatĩra. Taũni nĩ cigũthera tondũ ĩno nĩyo ya mbere na kũrĩ ingĩ cigũkĩgũrwo, nĩgetha ngari ĩno yambĩrĩria wĩra ta kĩndũ thaa ĩmwe, by thaa mũgwanja gakorwo nĩ hingire wĩra na nĩ gũtherire. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, ũramati wa gĩko Kiambu nĩ wa bata makĩria harĩ ũgacĩru wa matũũra, na rĩrĩ namba ya andũ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa gũtwara ũramati wa gĩko gĩkĩro kĩngĩ. Wakati nilikuwa naitisha hii gari, kusudio langu I wanted kuitisha hii magari ikiwa mingi, lakini tukasema wacha kwanza tuone hii moja vile ina function. Tuangalie huko kama ni Japan, kama tunaweza kufanya direct, tutafutie at least magari yetu kama 10, 15, at least tuone vile itatufanyia hii mambo. I want to propose to test hii gari kwa zone moja ya aina hiyo, the one urban zone. Yes. Ambapo it is even going to be more efficient kwa vile it is smaller than the other big trucks, so inaweza kupenya penya. Ino ho ĩrĩkanĩte nĩ njĩra ya kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kũhe mũingĩ rĩera ihoreru na ũgima mwega wa mwĩrĩ, kwambatĩra kuura ũramati wa gĩko gũkũ gũkĩrĩkana nĩ gũkũhukia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Gavana Wamatangi nĩ erutĩire gũtiga Kiambu nĩ yagĩa na marĩa matũrigicĩirie na ũtheru, na ũngĩrora Kiambu nĩ ĩrathiĩ ĩtherete, na ũngĩrora nginya nĩ athondekete park njega mũno ya ciana o haha tũrĩ. Koguo nĩ tũramũcokeria ngatho ta directorate kana department. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ mũingĩ wa Kiambu, ũkiuga ũrĩ na mwĩhoko atĩ thĩna wa mĩaka na mĩaka wa gĩko rĩu nĩ mwethere kĩhonia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.